Tuhamwe. Reke. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ. Na niĩ ndĩkũrehagira mohoro twĩna mũndũ gwĩtwo Kĩhumo wa Maina. O mũthenya wa Jumamothi na Kiumia tũkanyitanĩra nawe tũgatambũrũka nginya matũra-inĩ maitũ kana tiguo? Ngetwo Wangũi Mwarĩ wa Gathogo. Niĩ ndĩrĩkũrehagira mũtambũrũko wa mohoro cia thaa 2 cia ũtukũ. Na ndĩrĩkoragwo ndĩrĩ wiki. Ndĩna kamiji. Garũrũka. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Kona twĩ musimu wa siasa rĩ. Nyitanagĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV kuma wa mwambĩrĩrio nginya wa Kiumia. Oro mũthenya kũrĩa tũrĩkoragwo tũgĩkũrehera bũrũri ũrĩa ũregariũra harĩ nditimũrano cia kĩũteti. Nyarari ya Gĩkũyũ ĩrĩa ĩhataga riko na mahiga igũrũ ngetwo Gathoni wa Ng'ang'a. Nyitanagĩra na ithuĩ na Njoroge wa Kĩmani wona ciehanda thaa 12 na thaa 2 cia ũtukũ kana mathaa ma irio ikĩihũrwo.